Theophilus TV, MURATA WANGUI. Musialire mutweke aithe umwe na mutweke anyina umwe na muhiriga umwe na muthaitha mukirererie andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Alright, ngatho mwiroreri wakwa wa Theophilus TV MURATA WANGUI ngakugeithia ruci-ini rwa muthe. Good morning. Roho ngakugeithia ngithice mwathani tu Jesu Kristo mwathani arogocwo ruci-ini rwa muthe. Ngwihoka ni wakiuga amen kuria guothe urakinyamukira uri. Ni njitagwo Wangui wa KAHWAI na ndina thayo wa Ngai ni honokete ruci-ini rwa muthe. Kristo nowe muhonokia wa ngoro eno yakwa, niwe umenyereire na akangitira na akanjika maundu mega na magegania ngakiigua kugoca gukumia oroho na guthathaiya ritwa ria Jehova Ngai. Ni ndakinya nigetha tukorwo tukinyitanira thiini wa tabarira ya NDIA-INI NDIKU cia guthathaiya Ngai riu ikihandite thaa 4 na ndagika oro 3 nginya ikihande thaa 6. ni mathaa meri ma guthathaiya Ngai. Tumuthathaiye na njira ya nyimbo cia guthathaiya, oroho tumuthathaiye na njira ya kuigua kiugo giake, tuthome maingi megie guthathaiya no roho twike atia tukorwo tukiaraniria akuhitukira na baitu ya studio, kuhitukira mienere ya nenda-ini ni tondu ni njui ni uranyamukira thiini wa screen ni yaku niguo mwena wa Pang thiini wa Nairobi, Kiambu, Nakuru, Eldoret, Uasin Gishu County ni ngatho ria matomokagira thiini wa screen ni cia na ria matomokagira thiini wa online ni kwa mwena wa YouTube account Theophilus TV. Karibuni sana na asanteni sana. Na ria matomokagira mwena ria wa Facebook account ni Theophilus TV Church tondu tukoragwo twi live thiini wa tafarira ini cito ciothe. Ni ngatho na karibuni sana thiini wa tafarira ya NDIA-INI NDIKU cia guthathaiya Ngai oro nginya kihande thaa 6 cia muthenya. Karibu sana kuria guothe uranyamukira uri. Umuthi ni muthenya uriku? Muthi ni muthenya wa gatatu, niguo muthenya wa Wednesday, ni gatagati ka wiki ni muthenya wa gatagati ka wiki ino kana ni muthenya wa Thursday. Umuthi ni mweri cigana? Ni mweri 16 mweri to wetatu mwaka to wa 2022. Tugagitea Ngai na tukamucokeria ngatho ni tondu niwe watukinyaniria muthenya wa muthi. Ngakiona mundu urakimaka muthi ni mweri 16 mweri naguo ni wetatu muthenya naguo ni wa gatatu. Alright, tugacokeria Ngai ngatho ni tondu niwe watwihokera na tukinyaniria muthenya wa muthi. Ritwa riake rirogocwo, ritwa riake rirotugira. Ni ndina thayo wa Ngai na makiria above all ndina gikeno ni tondu Ngai niwe watuma nginyanire muthenya wa muthi, niwe watuma ngorwo ndiri muoyo muthenya wa muthi. Kuria nyumaga ngioka guku thiini wa studio ni citu handi handu ngeragira na handu hakoragwo hakiuma ngari icio ciake cietagwo icio cia black and everything ni tondu cikoragwo cikuite andu mundu mahinda make
mathira maguko thi agithie gwika atia gukihurukio kaburi-ini na wake ugagithira. He mundu wakiugire wakua ni weka atia ni worira wakua ni wathira. No ndi tukuga turi thiini wa Kristo Jesu ni tukwigwatira muoyo wa tene na tene. No thiini wa guko thi mahinda-ini maya Ngai atwihokeire atuhe muoyo muthenya wa umuthi. Ndiri na hari na mubango mwega Ngai witu ajihokeire muthenya wa umuthi ni tondu nie ndi Wangui we wi Kamau kana we wi Njoroge uranyamukira rucini rwa umuthi. You can bring an impact to another person. You can bring an impact to our society. You can bring an impact to our homes, to our churches. Kana kuria guothe thini wa bururi-ini witu wa Kenya. Menya ati rucini rwa umuthi nduri muoyo oro uguo tuhu. Ona kana ndwakinyanira muthenya uyu wa gatatu oro uguo tuhu ni hari na gitumi nigetha ukorwo ri mundu wa kirathimo kuri mundu ucio ungi. Rucini rwa umuthi Ngai ni anjarahura aginyaniria thini wa tabarira-ini ino tuke tunyitanire ti oro uguo tuhu. No ningi ti kawaida ndikwirira kari kawaida ti kawaida ni tondu ni njui to nginya ni kuri aingi mari thutha wakwa ona ni kuri aingi mari mbere yakwa mangikorwo mari haha. No Ngai niwe watukinyaniria ihinda riri kiugo ri reke tuhingie wendi wake. Gwenda kuhingia wendi wake na gwika atia na tunyitanire na nigetha tuthathaie Ngai na nigetha tuthome maingi megie kumuthathaia maingi megie mundu muthathaia ni tondu worship is a response for every believer. Kana mundu wothe mwitikia uri ugicokeria Ngai ngatho ni tondu niwe watuhonokirie no gumtambura tiwe ni Ngai na tumuthathaie na tumwambararie na tumukumie because worship is a command for response to every believer, to our God kana kuri Ngai witu. Ritwa riake rirogocwo riu orona tene na tene. Ngwihoka ni wihaririirie rucini rwa umuthi na nigetha tuthathaie Ngai na nigetha tumukumie. Sorry gakorwo ni kuri na homera kengia hanini no ni gukwagira ni tondu nawe nguririkanagia no ngoro ni warahukire na ndunarahuka uria uratanyite kana gutiri uria uratanyite ni gukwagira ni tondu ki ni tondu twina Ngai twihokete Ngai kirigiriro gitu kiri kuri Ngai ni tugwika atia ni tugutoria makiria thiini wa ritwa ria Kristo Jesu turia toria. Ndugakue ngoro ndukainame ndugethikire ndugekunike ringi ona ndukore kana ndugeke atia ndugathie uthie kuraya wicirie ni worira thina kana ki. Be there and command that poverty, command that problem, command that issue that is overtaking you ni tondu ndugutawarwa ni mehia ndugutawarwa ni thina ndugutawarwa ni mitangiko. We have He who is above everything uria munene wake wa maundu mothe na kene Jesu Kristo uria watwire ritwa riake ritwa riria riri hinya na ritwa riri uhoti. Alright, gakiuga ro ringi njitagwo Wangui wa KAHWAI no kirwo ni muthenya waku wa mbere ukorwo kinyitanira na ithwe turi thiini wa tabarira ya NDIA-INI NDIKU cia guthathaia Ngai iri gukinyagira kwambiriria muthenya wa Monday ronginya muthenya wa Friday wona cihanda thaa 4 nginya kihande thaa 6 cia muthenya. Mahinda-ini maya yahanda thaa 4 nginya kihande thaa 4 na nuthu ni hinda ria gucokeria Ngai ngatho na kumuthathaia na kumukumia na njira ya mahoya na njira ya nyimbo cia guthathaia. Tondu kihanda thaa 4 na nuthu tukorwo tukiingira thiini wa kiugo-ini kia Ngai. Kihanda thaa 5 tukorwo tukimuthathaia na njira ya mahoya. Kihanda thaa 5 na nuthu tukorwo tukiaraniria kuhitukira mutambo wa online oroho kuhitukira na baitu ya studio neo 07 neo 07K50 237 nikindira kiana kangu kiriganirwo na niguo nie ndigikenere ngo ndikire na thayo wa Ngai. Alright, ni hinda ria kuhoya etha makiria ma above all tuteye Ngai na mutumuria tuike wa gutongoria and we invite the presence of God to be together with us. Jehova Ngai ni twagutia ni twaguthathaia na ni twagukumia rucini rwa umuthi ni kwa hinya waku na uhoti waku Ngai mwene hinya wothe watuika wa gutukinyaniria ihinda riri mathaa maya Ngai mutura muoyo ni ndagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ni tondu ni kwa wendo waku watumire muruguo Kristo Jesu okiambwo mutharabaini na nigetha tuhanane nake nigetha ona ithwe twitwo ari na ariu aku Ngai mwene hinya wothe ni thengio ni tondu thakame ya muruguo Jesu Kristo ni aitikire mutharabaini na nigetha uria wothe ukate gutherio ni thakame no uria wothe ugetikira ati Jesu Kristo no watoririe gikuna kwa ngoma orona ithwe turia toria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndagutia na ndakwambararia rucini rwa umuthi ni tondu we niwe Ngai mwene hinya wothe niwe watwarahura rucini rwa umuthi niwe watukinyaniria muthenya wa umuthi mathaa maya Ngai we niwe wakugocwo we niwe wagutio we wiki niwe wakuinamirirwo kuona turi na mihomo ya kurutana gucokia Ngai ti undu wa kawaida Ngai but it has taken your mighty hand Abba Father gukorwo turi
muoyo rucini rwo muthe ni tondu ni uri na mubango mwega iguru ria miturire no itu Ngai ngakugoca na ngagutia ni tondu uri munene uri mutugi gutire na gutikana korwo Ngai ungitawe gutire na gutikana korwo munene tawe uroturo gocagwo uroturo tiagwo Ngai mwene hinya wothe owe wikaire gitini giaku kia uthamaki owe urathamaka uri gitini giaku kia unene Ngai we ndate na ni we ndambararia rucini rwo muthe ni thengio ni tondu ni watunengereria muthenya ungi watwihokera mathaa mangi Ngai tuguthathaia na tugukumia ni twenyihia muno Ngai we decree that you may increase above Father that you may be above because you are ever above ni tondu we Ngai ni we wambararitio muno gukira indo ingi ciothe gukira kindu kingi giothe ni tondu uri Ngai ni ndakugoca na ndagutia rucini rwo muthe ni thengio nundu wa muthenya wa muthe Ngai kinyaniria utugi waku kinyaniria wega waku kinyaniria kiugo giaku ni tondu ni uri hinya na ni uri hoti ni tondu ni no kwihariria ndihaririirie Ngai aria gaturume ka uthingu thamaka thiini wa kiugo giaku Ngai tuika wa gukoma thiini wa kiugo giaku Ngai rathima thiini wa kiugo giaku gaturume ona Jehova Ngai ohora thiini wa kiugo giaku ni tondu kiugo giaku ni kiri hinya na kiugo giaku ni kiri hoti ni we ndehoka Ngai I rely on you Jehova God ni tondu ndingihota itari nawe Ngai mutura muoyo urogocwo no rotugira muno gaturume kaririri ni tondu wa tafarire no Ngai ni twamekunika na thakame ya gaturume na makiria ma mothe Ngai ni twerigishiria na rurigo rwa mwaki wa roho mutheru owe utukinyaniirie no gatuhe hinda riri urogocwo no roteka because all things we do it to bring honor and glory unto thy name Abba Father ni gatho gaturume Ngai mutura muoyo ona ni undu waria othe matunite in aria othe manyitanagira na ithwe thiini wa Theophilus TV Ngai ni twakugoca na twagucokeria gatho ni tondu tutirigaringaga murango wa mundu atune in no ni we Ngai uma directaga ni thi wa Theophilus TV nigetha mamukire kiugo gia guthathaiya mamukire kiugo gia kurathima ngoro ciao mamukire kiugo gia kumaka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni thengio ni tondu Ngai ni we utwitanagira ni thengio Ngai ni tondu ni we utwaragiriria ritwa ria kurirogocwo ritwa ria kurirotugira we ni we Jehova Ngai twerireirio wiguike nigetha urathime ngoro cia manyitanagira na ithwe aingi ni matunaga in thiini wa Theophilus TV oro mundu ari na gitumi mwanya mwanya mundu akienda guthoma more about you God angi makenda kuigua kiugo gia kumaka ngoro ni tondu ni mahinda maingi andu ingi makoragwo mahinyiriirio ni muturire ona gugakorwo gwi kuritu ona gugakorwo mainamite ngoro angi makorwo mari arwaru ngi magakorwo maigirirwo igenyo magatura na ruo na magiriko ona maithori na ni tondu ni uri hinya na ni uri hoti Jehova Ngai twaria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Jehova Ngai twamahoera kuohorithio ariohe twamahoera ohonio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria arwaru rucini rwo muthe thamaka thiini wa muturire wa mundu uria wothe utunite in Ngai na ni tondu kiugo giaku ni kiri hoti na ni kiri hinya Ngai kiro kinyerorio wothe kwihokete Ngai kiro kinyerorio wothe kwirigireire no gituike kia kumuthamakira thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai muriu na Ngai roho mutheru angiri mohetwo ni magogona ma umaraya magogona ma masturbation magogona ma lesbianism magogona ma homosexual magogona ma gayism magogona Jehova Ngai ona ma diviners Jehova Ngai ni twahoya gaturume aya mena meririria makuohorwo aya mena meririria magukurwo twamahoera gukurwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu na Paulo akeriria kanitha wa Korintho ni ameraga maundu maya matagocithagia Ngai maundu maya maurathoni maundu maya matangiteithia Ngai ni muturahoya mweheranio namo ni muturahoya mutuike akugayukanio namo ni muturahoya na mutikanagie imutigatinde itindo ciandu aria makoragwo na mawaganu ta maya Jehova Ngai na meririirie gucenjia kiugo giaku kiromathamakira kiugo giaku kiromacenjia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndagutia ni tondu ni uri hinya na ni uri hoti andu aku Jehova Ngai angi ni maturaga na maithori angi ni mohirwo ni magogona ma andu ao magogona ma family we break the genetic chains Abba Father Jehova Ngai ni twamohorithia gaturume ka uthingu ni twohorithia ayo nao mathirirwo kwago ayo nao mathirirwo ni aciari ona kana andu ona kana aratao ritwa ria Jesu Kristo ni riri hinya ritwa ria Jesu Kristo ni riri hoti ohorithia ya makwihokete ohorithia ya maguthaitha gutuko na muthenya ohorithia ya gaturume matamenyaga aya mathingi marugamirirwo ithenya-ini na nigetha mohorwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo gutiri undu kuremaga Ngai mucukani ni muhote thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya guthamakirwo ni wega turume kaririri twahoya guthamakirwo ni
niwe Ngai ni tondu ni uri uhoti twahoya kwendwo niwe ni tondu ni uhotaga gutiri undu kuremaga Ngai mutora muoyo aya mohetwo ni ndwari ingega turume ni cia wohi ni twahoya kuohorwo na ni twahoya gikeno thiini wa ritwa ria Jesu Kristo atoria we Ngai utoraga muoyo thiini wa ritwa ria Ngai the thiini wa ritwa ria Murugu Jesu Kristo ni twahoya kutendewa mema na wewe Mungu mwema ni tondu we Ngai mwega na ni tondu we Ngai kihoti gutiri ungitungiurira orotiga we wonaga kuria kuriku muno we wonaga maitho maku gutari kundu matonaga Jehova Ngai igwatha ni undu wa ciana ciaku igwatha ni undu wa atumia igwatha ni undu wa thuri igwatha ni undu wa iretu na anake ciana na twana tonini gaturume twana tonini tungi twina ruo gaturume manine ne ruo aciari ao maturaga thibitari manyitiriire ruthia ni undu wa ruo rwa ciana ciao angi mari miciini menyitiriire ruthia ni undu wa ciana ciao ni ndwaru ni twahoya honio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twahoya gikeno kuria gutari gikeno because God you are our joy ni tondu we niwe gikeno gitu Ngai niwe twehoka mutura muoyo we niwe twerigirira ni tondu we uri Ngai wa ma airetu angi na atumia ona anake na iretu ni menyitite thia ni undu wa ciari okwaga kuigua wega ona kana ni undu endwa ao gaturume twahoya Jehova Ngai. Pain is not our portion. Neither araba Father kunyaririka Ngai mutura muoyo twahoya kuohoro na twahoya gikeno thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai ni uturaga gutiri undu kuremaga muruibara munene niwe twatia ni tondu niwe jamba ya ita gutiri undu wana kurema gutiri undu kuremaga ni tondu we Ngai niwe twehokana niwe twerekereria na kuri we Ngai tuhuthire tori ungiendaga turume I surrender myself unto you I surrender myself unto you Jehovah God that you may use me as your vessel Abba Father ni denyihia muno gaturume kauthigu nigetha wonekane gaturume ni date ya kigogona gikiwe ya barariirie thiini wa kigogona ine gikindugamite ni gindu wa kiugo giaku gikinyanire kuri andu aku ni denyihia muno rucini rwo muthi na ni ndahoya gutherio niwe na ni ndahoya Ngai mutura muoyo uthamake ni tondu uri wa ma uri wa gutio na uri wa kwambarario ni tondu we uri Ngai na makiri uri Ngai munene. Thank you because of Theophilus TV. Thank you because of our directors, the management and all the turutithanagia no wira Ngai othe twerigiciri na thakame ya gaturume twahoya guthomithio ni roho waku mutheru na nigetha tukinyanirie the true gospel of you Jesus Christ thiini wa ritwa ria Ngai the na ria Murugu Jesu Kristo ndahoya rucini rwo muthi na ndacokeria we Ngai ngatho ndauga we wiki ni we Ngai muthamaki na munene wa anene thiini wa ritwa riaku na ria Murugu Jesu Kristo ndahoya oro na ndetikia amen. Kirererie andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru Roho Mutheru amuciarire mutuike ithe umwe na mutuike anyina umwe na muhiriga umwe na muthaitha mukirererie andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Thiaga imuiyuirwo ni tha mukimenyagirira mathani ma Jehova Ngai ndimo muoyo wanyu na muthaitha mukirererie andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru giai thayu mwirigireire muoyo ria tagathira na gikeno
rĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma, gĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. A nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai nyeni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa mathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maitĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ũndũ ũrĩa mũgeni
kindu twetereire wira wa roho kirie guthira ugatindĩrĩre waigua kiuria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ya igaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũhukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Theophilus TV, MURATA WANGUI. Alright, nditwakirikia gugicokereria riu ikihandite thaa 4 na ndagika 29
nĩ thaa 4:29 kiugo nĩ thaa irorete thaa 4:30 na nĩ ihinda rĩa kũingira rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai na roho twĩke atĩ tũthome maingĩ megiĩ gũthathaiya nĩ tondũ this is our response kana nĩguo twagĩrĩire gũcokeria Ngai gũcokeria Jesu Kristo nĩ tondũ niwe watukwĩrĩire mũtharaba-inĩ niwe warutire wĩra mũthiru wa mũtharaba wa ũhonokio witũ nĩ ekĩte mothe nake Ngai nĩ ũrĩa atwendete nĩ ũrĩa Ngai endete kĩrĩndĩ nĩ ũrĩa Ngai arũmbũyagia andũ a gũkũ thĩ nĩ ũrĩa Ngai anyendete nĩ ũrĩa Ngai akwendete that his grace is sufficient to all of us nginya rĩa tuonaga kama tagĩrĩire just imagine the grace of God is also sufficient to them arĩa ũreciria kana arĩa ũrona kama tagĩrĩire kana arĩa ũrona kama tekĩtie atĩa kana arĩa ũrona marĩ ũru mũno thĩinĩ wa society imagine the grace of God is sufficient to them kana wendo ũyũ this unconditional love ĩno ya Ngai ikoragwo nginya kurĩo no muthenya ũmũthĩ tũgũthiĩ na mbere na ũndũ tũra introduce muthenya wa ira turona deliverance ũhoro wa deliverance the process kana nĩ gũkorwo gĩkũrwo kuma ũndũ-inĩ ũtaragũcithia Ngai kana kuma ũndũ-inĩ ũtarekithia atĩa ũtarateithia Ngai kana ũndũ wohetwo naguo thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku producer wakĩnja na mbere njikĩrie alright tũgũcokereria kahinda gatarĩ kũraya Theophilus TV MURATA wa Ngai Johana 4:23 ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa Jehova Ngai aracaria arĩa marĩ mũhoyaga na roho nĩkĩo niĩ Wangui wa KAHWAI tũnyitanagĩra tabarĩra-inĩ ya NDIA-INI NDIKU cia gũthathaiya Ngai tũkamũthathaiya na nyĩmbo cia gũthathaiya kiugo kĩa Ngai na roho tũgathoma maingĩ megiĩ gũthathaiya na roho kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya thĩinĩ wa Theophilus TV MURATA ĩno nĩ Theophilus TV MURATA wa Ngai alright Nĩngatho twakĩrĩkia gũcokereria na nĩ kwega nĩ kwagĩrĩte Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku kĩugo tũrĩ thĩinĩ wa worshiping God our deliverer atĩ Ngai witũ nĩwe mũhonokia witũ na maandĩko nĩ tũkorwo tũgĩthoma thĩinĩ wa Matthew 11:25 no tũgũkorwo tũkiona mũthenya wa ũmũthĩ we shall worship God because he is our deliverer no ngĩũngĩ atũkũrire orotiga Ngai ithe Ngai mũriũ Ngai mwene hinya wothe na nĩkĩo tũronire na tũrauga atĩrĩrĩ being delivered it is the process being put delivered urarutwo handu ugatwarwo handu hangĩ kiugo no nginya ungiarutirwo handu hau na no Ngai tu ungiaturutire handu hau atudeliver haria hangĩ haria hagĩrĩire na nĩ Jesu Kristo wekire ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa wendo so the deliverance is the process ya gũkorwo nĩ urarutwo handu haha ugatwarwo handu haria hangĩ haria hega haria Ngai hagwĩka atĩa haha tũratwarwo nĩgetha tũkaheo rĩtwa rĩrĩ rĩa kĩthia believers kana etĩkia aya metĩkĩtie Mwathani Jesu Kristo nĩ tondũ ũyũ ũratuoya ũyũ ũratugereria process ĩno ũyũ ũratũtwara handu hangĩ niwe Ngai niwe the deliverer no ũyũ watuoya watukinya andũ angĩ niwe twagĩrĩire gũthathaiya niwe twagĩrĩire kũgoca niwe twagĩrĩire kuambarania tondũ delivered nĩ kũrutwo gatwarwo handu deliverance nĩ process yo nake no ũragũtwara it is the deliverer na the deliverer it is Jesus Christ we niwe Jesu Kristo na kiugo tũrakorwo tũkiona atĩrĩrĩ gũkũrwo nĩ kũrutwo from something that is not of God, especially the believers. Nigetha tuo believer kana nigetha tuo mwĩtĩkia na nigetha wĩtĩkie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nigetha mwĩtĩkie no nginya ũkorwo he harĩa warutirwo no nginya ũkorwo harĩ in that cocoon ama in that group in that whatever harĩa warĩ no ũrĩa wĩtĩkĩtie kana ũrĩa wonaga maũndũ no nginya ũngĩarutirwo hau na nigetha wĩtwarwo handũ hangĩ na nigetha wĩtanio
nake uyu wakurutire kuo nake githe ti Jesu Kristo nake niwe Ngai the Ngai Muriu Ngai Roho Mutheru ni tondu in all God because of love he sent his son Jesus Christ nake Jesu Kristo akiruta wira uyu wa gutuma tweke atia tuhonokio twitithanio na Ngai na nigetha hatigakorwo hari kigiririria o giothe Ngai kwaga gutwenda kana Ngai gwika atia gututhamakira Jesu Kristo agikorwo arutite wira uyu wa magegania through mercy and grace tutegutiga tha na ki no tugina thutha ni tondu ni tumenyete thani when you did not deserve hediria tutagiriire but Jesus did it but God did it grace cannot digikorwo tigitwo na thutha because of the love of God the unconditional love of God wendo uria utakimenyekana uria utarie wendo uyu munene mana ndironaga ngona muici uria wambanirio na Jesu Kristo ri nigwa kumbura mehia make na nigwa gwitikia Jesu Kristo akimuiguira tha akimuhonokia akimwira you will be with me in paradise. The thief did not deserve kuhonokio no ni tondu wa tha cia Ngai no ni tondu wa wendo wa Ngai uri utangimenyekana uri utarie akigwatira ki uhonokio oro na ithwe no guo twatarie ni tondu wa tha cia Ngai ni tondu wa utugi wa Ngai wendo wake na tha cia kirita ngimenyekana uri utarie tugatura muoyo Ngai agituhonokia and deliverance is a process ni tondu riria twomborire Kristo we declared a war between the earthly and the heavens things ni tondu maundu maria mwitikia ekaga timo kana ngienda gwika ona kana maundu maria mwiri ungienda gwika timo iguru ririragiria tweke atia tweke kiugo tuturaga twekaga atia tureganaga tuturaga ina battle tuturaga ina process no tutingitorio krone ithwe no ni tondu ni turi no ri oratuthamakira nake ni Jesu Kristo nibyo tuhonokagia nibyo tukuraga nibyo tumanagia nake na oru wothe nibyo tuhonokagia and turetheini wa it is through mercy nikyo tuhonokagio it is through the grace that's how we tukoragwo and we are being delivered na dukanone kana dukanarore if God can save us through mercy ogikuru Jesu Kristo no atuhonokie through the ciakere wogikiona atia mundu uri ogidagiriire kana mundu uri ogidagiriire gukorwo eketete gukorwo akihonokio gwatha cia Ngai ona ithu tutiagiriire ona gutikoragwo mundu wothe ukoragwo wagiriire kuhonokio no ende Ngai ni undu wa wendo wake na tha ciake nikyo twekaga atia nikyo tuhonokagio deliverance being ni kugiriririo kumana na ugwati kumana na ki na cieko kana maundu magukothi ona kana maundu ma mucukani tukeheranio namo Jesu Kristo agiuka ari kigiririria kana ari kieheria ari wake wa gutweherithia kuma maundu magukuthi kuma kwihe comfort into the worldly things kuma kwihe comfort to mundu lewo thiratha makirwo ni Jesu Kristo agakorwo ndaiganeire na nikyo gukoragwo na that hunger that thirst of the word of God ni tondu ti kawaida matuko matandatu ni mathira ona kana matuko maigana ni mathira mundu aiguaga ari na nyoteyo uraigwa ya go tune in a gospel station nigetha wigue cia uri iguru matuine nigetha wigue cia uri utari wona ni tondu uyu utari wona ni we Ngai na nibyo tuturagia nibyo tuigaga na niwe kiugo giake that hunger kana kunyotera kuu kuhotera kugwa kuigwa kiugo kia Ngai kuhotera ku muthenya wa thabato yaku wakinyore muthenya uriko guthie kuigwa ndungata ya Ngai kirie hariririo ni Ngai wamukire kiugo kiu it is God ni Ngai utumaga na ni Ngai uthamakagira ugakorwo you are not comfort in your job ni tondu ni kukinyaga ginya matha cigana matha mugwanja ni mutuko mitaga matha malanchawa matha
thita mathaa mugwanjare ugatiga biashara yaku ono kana ugatiga wira waku ona kana ugatiga guthie lunch guthie kuria ugathie ina lunch wa service nigetha wiigwe kiugo kia Ngai ni tondu ni kuri uri urathamakira thiini waku the spirit of God that dwells in us. This is God Jesus, the Father, the Son and the Holy Spirit. Aria mari matuthamakagira na mathamakagira roho uri thiini witu magakorwo na umane mekwenda kuhunio na kiugo kia Ngai gukorwo ni nyotereo gukorwo ni urakate ni urahotera kiugo kiu kia Ngai ni gutumenyithia that God liveth in us, that Ngai ari kuo ni gukorwo ni uraguthamakira ukaigwa rocio wa kwenda mwetosho wakwenda kuigwa kiugo kia Ngai mwetosho wakwenda guthikiriria. It is not normal kana tiundu wa kawaida. It takes God to reign in our heart. It takes God agathamakira meciria maitu tukeririria kuhonia mundu uyu wa kiroho tukaga gukorwo we are not comfort na irio iria turiaga ati tondu ni iratwikira icoka kana ni iratwikira hinya. We are not comfort wina mai maria tunyuaga ati nimo maratuma tuture, but Jesus Christ ni atuthamakagira na nigetha tukahonia umundu uria wana thiini ni we roho mutheru na nikio ni tondu ni Jesus Kristo wikaga atia utugiragiriria kiugo agakorwo ginya he deliver us agakorwo agitudeliver agitukura from being comfort ni tondu na kuiganira thiini wa kirio raria kuiganira thiini wa kirio ranyua kuiganira thiini wa mucini uri uraria hau nakio no gikorwo ni bondage ekuohete ni tondu ni kuri akimageragia na mamenye ni mohetwo ni wagiriire ku invite Jesus Christ akuohore. You break the chains riri uraigwa ati mi sina mood wa kwenda chaja, mi sina mood sijui ya kufanya nini ya nginya guthikiriria kiugo kia Ngai, ndire na mood ona ya gwika atia ya gukira ruci-ini thathaiye Ngai ya gwika atia mbere ya maundu mothe ati ukaigwa ati nduri na mwito cio ri. You are in your comfort zone na in that comfort zone ni kuri na kiria gikuohete. You are in a certain bondage era kugirigiriria. Jesus Christ araguthamakira ni tondu we are worshiping Jesus the deliverer. Today our topic is Jesus our deliverer. Ni tondu nowe tu ukihota gwika atia ku break the chains kana kuohora kuria tuohetwo in those comfort zone uri mwire tu nduri ureka ukaigwa ati you are comfort in it no nduragocithia Ngai ndurateithia Ngai ni kuri na kioho wohetwo thiini wakio ni urafatara Jesus Kristo aguthamakire na nigetha kuohore ni tondu mundu wothe mwitikia mundu wothe we ni kuri Ngai mundu wothe we Jesus Kristo ni ambirwo mutharafaine ni undu nigetha nie honoke. We are the believers ithu tutikitie Jesus Kristo na ithu tuine kuri Ngai na Jesus Kristo ni aturaga. We are the believers na tutiagirire guikara in our comfort zone gutari kwaga kumunyotera Ngai. Jesus Kristo urekira the thirst in us ati ugiaga kuhoya ni kuri kaundu tondu otoria maybe kuri andu angi utananyua cai ruci-ini maybe kuri aria mauga ni marario ni mutwe. May God give you that urge. May God Ngai aratuheke kunyotera ku gwake ati utari urahoya ni kuri undu uiguaga ati utari urathoma verse ni kuri undu uraigua ati utari uratune in that gospel station ni kuri undu uraigua. You're not comfort muthenya wa thabato ugikinya wage guthie kanitha ni kuri na kaundu karukugia. May you be disturbed ni tondu ni twititwo to respond back to God ni tondu niwe watuhonokirie na ni tondu watha ciake when we did not deserve riria tutagiriire no hindi Ngai agituhonokia Ngai agitukura Ngai agituiguira tha. The grace works in a way the grace kana utugi wa Ngai, this unconditional love ewakaga in a way we cannot be judgmental. Nikio koraga maybe muiretu kana mundurume waturite
aekaga maundu mari magigi mundu mibi waturite oraganaga mibi muiretu waturite arutaga ciana kana arutaga nda committing what abortions no gugikinyira handu the word of God was so much convincing in their lives na miturire yao egicenjia na mibi no wecirie muiretu uturite urutite nda mibi ni athukirie what the what the inside they need the ciake kana ni athukirie ki the fallopian tubes kana kedagio hada rege but God works in a great mysterious way ni undu wa this unconditional love na no kuri muiretu ucio ni ahike agete mwana ni tondu ki because this is how the grace works when you did not deserve you were saved so it's not upon you to judge because God works in a mysterious way because he is still a mysterious God. Ni todo etagwo Ngai, ni todo watha ciake. It's not upon you to judge, not upon you to know who deserves the punishment kana kanini, kana ge punishment kenene. Ni Ngai ojajaga andu, ni Ngai odiraga nado natha ciake. Ni Ngai odiraga nado kwa utugi wake. Ni todo ke etagwo Ngai. Ni kiwonaga mundu gimebi tokorwa aturite kagatia oraganaga. No gikinya handu tha cia Ngai ikimukinyero. The word of God was so strong upon him and it convinced him and the word of God transformed that person. Kiugo kia Ngai gigicenjia mundu ucio gitiga gutwika ki the murderer akihonokio na thutha wa kuhonoka ukona muturire wake ugacirite no ni tondu we ureciria Ngai ekowaka na uria we ureciria ri ugatura hau mundu ucio gathie na pere na muturire ni tondu kiugo ni gicenjagia. Jesus Christ changes. Thakame yake ndiitikire mutharabaini ni tondu wa ndwana kanana. It is because of all people. Ni undu wa andu othe gutekumakani uria mundu aneka kanekaga tha mundu wothe wanetikira kiugo giki kimuthamakire fully na makiria mundu wanetikira mehia make akeitikira I am weak ukeitikira ko ni heudo giaga okuru ni de wangui okuru kuri na kaundo kagiaga thini wangwa maybe it's anga geitikira de mundu ugetaga ki okuru winjo ukeitikira wi mundu wikaga atia uri wiguaga ukeitikira kauborondo ucio nikyo kwiragwo it is by confessing our sins that we receive the salvation by kukubora meya maitu kwabera tukabe gwika atia ndirandikitio horo ucio ni ndironaga ni it is through acknowledging yeah deliverance comes through that conviction na conviction kana odosio gwitirirwo thiini waku tiwe ni through this word ni through kiugo giki kia Ngai nigetha witikire nigetha ugitikire gia kugia nikyo uiguaga mundu ni araguciririo guthie kanitha-ini mundu ni araguciririo muno kuigua kiugo giki ni tondu ni kiugo giki kirathamaka thiini waku ni kiugo giki kirathamaka thiini wakwa ni horo ucio wake wa conviction na waringiririo kana undu wa kugia muno thiini waku you accept ugetikira ni ndetikira giki ni kiugo kirathamakira uyu ni Jesu Kristo urathamakira thiini wakwa. When you accept so ugatua itua you make a decision gwenda kiugo giki githamakire ni ndaregana na maundu maria njikaga mataragociria Ngai ni ndaregana na maundu maria matarateithia Ngai ni ndaregana na ni ndetikira uka make decision kiugo gikati ugatua matua ma undu uria kwenda riu gwikaga macio ni watigana namo na riu uka make decision yake ya undu uria ungi urindaga gwikira Ngai. And our God is so faithful ni tondu ni ateaga meririria ma mundu uria umwendete. You make a decision of what you want to do for God. Ukwenda kumutea na mwiri waku kwenda kuhuthira mwiri waku tage ikaro kana igongona ria roho mutheru ukwenda kumuteithia na moko maku kiria marehutagia maguru maku kuria marethiaga kanua gaku ciugo iria kariumburaga ni cia guteithia Ngai ti cia guturithio na murata guo kana andu aria mari hakuhe nawe ngoro ni ciugo cia guteithia Ngai. So you make a decision and you desire to be good, to honor God ni undu we uri mwega, and then ugakorwo ukaubura uria ukwenda na waubura you will be delivered, you will be saved by Jesus because Jesus is
our deliverer. Gakiona tugathie na mbere tuone atiriri, cause the moment we declare of who we believe, na mahinda maria tumbura uria twitikitie na uria twitikitie ni Jesu Kristo, tutigithukanagio na maundu maria matari ma Kristo, tutigithukanagio kana tweherenagio na maundu maria matari ma the heavens kingdom, kana maundu maria matateithagia Ngai, kana stop from being of the world, kana wagukuthi, and tugatuika we belong to the heavens kingdom, we belong to Jesus. Tugatuika ithuĩ tũrĩ a Kristo, tũrĩ ciana na tũrĩ arĩ na ariũ a Ngai. Mũndũ ũrĩa wĩtithanagio nake nĩ ũmũtĩaga mũno. Tago wangui wa Njuguo KAHWAI we, doesn't matter who he is, mũndũ ũrĩa wĩtithanagia nake na mũndũ ũrĩa ũngĩtithania nake rĩ, mũndũ ũcio nĩ ũmũtĩaga mũno, mũndũ ũcio nĩ ũmũheaga gĩtĩo mũno, no ona ũtaneka atĩa kwĩtithania nake rĩ, ni ukoragwo tuite itua mundu uyu ndirira kwitithania nake niki, especially riria waneneha, especially riria urenda uria uritagwo, especially riria wathi kundu twaikaine, especially riria uraingira maybe in a new place. Ni kuri na uria ukwenda gwitwo, ni kwenda na uria ukwitithanio nake, na mundu ucio renda kwitithania nake ri ni mundu uhete gitio na ni mundu umenyete. What about us? Na mundu ucio ni umutiaga through, ni umuheaga iheo through, ni wikaga ati ni wendaga kumenya uria aikarite. And what about us? Ithuĩ Jesu Kristo ahonoketie na akurite, ithuĩ turetithanio nake, ithuĩ tureta we are Christians because we are like Christian like, because we are like Christ Jesus. Netondu ithuĩ tutarieta Kristo Jesu. What about you? Turetithania nake netondu niwe muhonokia witu. What much more we can do for him? Ni maingĩ atia tungimwikira uyu watuhonokirie, uyu watuiguĩrĩire tha, uyu watukũrire, ni atia tungimwikira netondu niwe watutigithũkanirie na maundu maria magukuthi na gitwita tuhiane take. He who is holy, nigetha ona ithuĩ tutuike atheru, nigetha ona ithuĩ tutuike agwitikirika, nitondu kuria guothe Jesu Kristo athiaga ni etikirikaga, nitondu haria hothe Jesu aingiraga ndahatigaga oro uguo, nitondu kuria athiaga kwaku ni amariukagia, kuria athiaga kuria arwaru ni amahonagia, kuria athiaga kwina maithori ni arehaga gikeno na ni agiranagia maithori, nitondu ni Jesu. What about us? Kuria tuthiaga ri, because we are Christ like, what impact do we bring unto that place? Ni kindu kiriko kia mwanya, kana ni ithuĩ tuingiraga handu andu othe ugacenjia atmosphere, andu othe makainama, kana ukaingira handu andu othe makauma? Are you still a Christ like person? Uyu watugarurire kana uyu watukurire? Are we still like a Christian like person? Na ni tondu uyu ni atuhonokirie ri, na ni tondu uyu ni atukurire ri, niki tungimwikira uyu watukurire, uyu watuhonokirie, noyo ututuite uria turi nginya ihinda-ini riri? Kindu kiria tungika ni kumuthathaiya, ni kumucokeria ngatho, ni tondu there is power in prayer. Ni tondu turaraniria nake, ni turakorwo tumutamburite hindi iria turatuthira mahinda maitu maingi kuhoya gukira more than we chat with people, more than we call our parents, more than we do other things. Hindi iria mahinda maingi turamahũthĩra kuhoya ri, turakorwo tugitia Ngai ni tondu ni turatia uyu turaria nake, ni tondu first of all, before you talk to someone, ni ukoragwo ukimenya ni ng'ania ndirenda kwaria nake. And most of the times ni ukoraga hindi ura receive a call ya mundu toy, ukoragwo you are not connected to that person, urenda mundu ucio arie mbere nigetha ukorwo ukimenya no ni tondu Ngai ni tumenyete no nikio twaragia nake mbere, gukorwo we recognized of who we are talking to, nikio turahoya na ni njira ya gukorwo ni turateithia Ngai. When we sacrifice maybe our property, our time, mahinda maitu, indo citu ri, it is a way ya guteithia Ngai, because Jesus
is our deliverer. Hederia tura ruta offerings shito. Hederia tura confess. Hederia tura ubura mehia maito. Ni kumenya ati oyo ari na hinya wa kuhonokia. Oyo ari na hinya wa kugura. Theni wodo-ini oyo utarateithia Ngai. And so this is because the reason as to why we should worship Jesus our deliverer. Ni tondu we wiki he has our account. The angels give our account ya maundu maitu maria mega turekira Ngai. Angels matukoragwo magi correct maundu maria matareka atia kana gutire muraiko koragwo akigiririria kana muraiko koragwo athiururukeirie mundu uri uteteketie Ngai. Na nikio angels gives on our account kuri Ngai mwene hinya wothe wa maundu maria mothe mega twikaga. Na nikio revelation yetwiraga mahoya maitu matiuragira ni kuri namba kuriyo ya dhahabu ya mukagira mahoya mao ma the saint, mahoya ma the believers, mahoya mado aria amure ihoya mahoya tuhoyaga maundu twikaga makugoshithia Ngai ni mamukagirwo ni araika Ngai ni mamukagirwo mbere ya gitini kia unene ni tondu araika makorago matoranite na the believer. Araika Ngai makorago matoranite na mundu ucio witiketie Ngai. But by the time you just backslide, a desire to do the worldly things, na keno gukorwo ni hagugikorwo muraika wothe uri uragutongoria ni hagukorwo Ngai akiuria your account, there is no way. Ni tondu Ngai ani na fata tukorwo twe connected nake na tukorwo na wake. It is because Jesus has done it. Jesus is our savior, our deliverer even from our enemies. Kumana kwe genetic, from family curses, kana kumana na maundu maria ma family ni shito. Jesu Kristo ni okire nigetha atinagie ke kana ahore atuohorithie na to prevent kuma maundu maretio kuma maundu kweretwo na nigetha to break those chains. Nikio Jesu Kristo ariwe our deliverer. So Jesus Christ offers rest kana niwe utuheaga kihuruko. Na reke turekirerie ndigagikorwo no point ndirakimuhe na mandiko mari thiini wa Mathayo 11:25 niho tukuona Jesus niwe kihuruko gitu. Our rest is in Jesus. Kana kihuruko gitu kiri thiini wa Jesu Kristo ni tondu mitagiko maundu maingi magiaga mundu ukaremwo ni gwikatia ni guthathia kana ukaremwo ni gwikara muturire wa thayo mirimu ona kana icioho o ciothe. Kihuruko no tukionire thiini wa Kristo Jesu. Nikio Jesu Kristo araria kauga thata he's the rest to the weary. Andu aria weary ni andu aria anogu, andu aria manogete undu uria ukunogetie ni ni nogete. Na kuri na rwimbo rwinitwo ni our reverend Nwerecho wa kuria ni nogete tukorwo tukirwa mukire ihinda ritari kuraya ni tondu undu ucio kunogagia undu ucio kunogetie ukuite mirigo yo kuite for a long time. Jesus Christ is our deliverer because he is our rest. Kwambiriria haria Mathayo 11 kwambiriria 25 nginya 30 mandiko magatwira hindi iyo Jesu akiuga atiriri baba we mwathani wa iguru na thi nego kugatha tondu ni uhithite andu aria ogi na mari na umenyo maundu maya na ukamaguoria atwiketa tukenge no kameguoria kuri tukenge. To ndirathomaga another version ikajira that at that time Jesus said, I praise you God the Father, Son and the Holy Spirit, the creator of heaven and earth, because you have hidden these things from the wise and learned and revealed them to the little children. Ni todo maundu maya mohonokio meguuragirio kuri aria menyihagia tatwana kuri aria metuaga matio nigetha magetikira roho mutheru atuthomithie. Hindio Jesu akiuga atiriri awa we mwathani wa iguru na thi nindakucokeria ngatho ni undu ni uhithite andu aria ogi na me umenyo maundu maya na ukameguuriria andu aria matari
matari oge, matari tatwana, niguo na version iranjiraga, matari tatwana tunini, makenyihia tondu twana tuthiaga thukuru tugaikara thi, tugetikira tuthomithio ni mwarimu, ati ona wainuka ungithomithia mwana waku mwire ti ni makwiraga teacher alisema. Ona thi tutanginyihia tatwana tunini, tutingihota gwika atia guthomithio ni Roho Mutheru. Ni hari na bata twinyihie, tutigetue oge tuthomithio ni Roho Mutheru. Baba ni gukorwo uyu ni wendi waku, ni geretwo geretwo maundu mothe ni baba, gutire mundu oi muriu tiga ithe, na gutire mundu oi ithe tiga muriu, na aria muriu na uria muriu endaga kuguuririo. Then wa verse 28 gatwira atiriri, ukai kuri nie inyuothe anogu na mukuete mirigo mirito na ne gomo hurokia. Verse 28 niho our keyword ikiri, na niho our rest is, because Jesus no we ogituhonokia mirigo eno tugikuete yothe mirito, tondu ni yatwira wega atiriri, no riri ingikorwo nie verse 28 niyo yagikorwo igitwira wega that tugiuke kuri Ngai 11:28. Ukai kuri nie inyuothe anogu na inyue mutitekete mirigo minene na ni ngomuhurokia, oyai icoki riakwa mwikiatia oyai icoki riakwa mwigirire na mwirute nanie undu ndi muhoreri na mwenyihia ngoro-ini, na nimukuona uhuruko. Amen. Tondu icoki riakwa niki, icoki riakwa ihuthu ni ihuthu na murigo wakwa ti murito. Jesu Kristo no wakurogira ciugo ici na twakorwo tugicirikiriria nacio. Ukai kuri nie ya icoki riakwa, ni tondu icoki riakwa tire ritu. Turikiririe na thati yatwira atiriri, ni gukorwo icoki riakwa ni kiatia ni kwa ni muhuthu, ni tondu maundu mangi mothe tutikanetie ni maritu. For my yoke is easy and my burden is light. Murigo wa Jesu Kristo niki na githe towe, nawe githe tiwe uratwira tuke kuri we atuhuthirie muturire. Niki kingi korwo kiri kigiririria, ndugitikire Jesu Kristo aguthamakire muturire-ini waku. Weyonogete ni gutitikania, weyonogete ni miario na maundu maingi manerwo. Itikire Jesu Kristo aguthamakire, akuhe nyoteo ya kiugo giake, akuhe nyoteo ya kunyotera kumuthathaiya na njira ya mahoya, kumuthathaiya na njira ya nyimbo cia guthathaiya, kumuthathaiya na indo ciaku, egwikira that hunger and thirst for his word. Ni tondu kiugo giake ni kihuthu, na ni tondu icokio riake ni ihuthu, na murigo wake ni muhuthu. Ni tondu icoki riake ni ihuthu na murigo wake ti muritu, ni tondu etagwo Jesu Kristo. Ni ndagutia Ngai na ndaguthathaiya na ndakwambararia na ndagukeria Ngai watwariria makiria Roho waku Mutheru niguo watuthomithia tugagucokeria ngatho na tugagutia. Ni tondu angitangikorwo ni we Ngai, kiugo giaku gitigia kinyanira oro wega na njira no njega. Ni ndagucokeria ngatho na ndagutia ni tondu ni we Ngai uroturogocagwo na uroturoteagwo gaturumika uthingu o we urekirire kiugo giki thiini wakwa na wagikinyaniria kuri ndungata ciaku. Ni thengio ni tondu watwira gaturumika uthingu ithuothe tutikitikanĩtie mĩrigo mĩritũ, that you are our rest. Ni tondu we niwe utukuraga, we niwe utuhonokagia. Ni ndagutia Christ our rest. Ithuĩ twagĩrĩirio kwĩhurũkĩra thĩinĩ waku ni tondu we niwe uri wama, na ni tondu niwe Ngai uturaga tene na tene. Ni tunogete ni maundu, ni tunogete ni yundu, ni tunogete ni miario. Kristo thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra ngoro-inĩ citũ. We need you Jesus, we need you more and more, each and every day, each and every hour. We all need you Jesus. Ni uri wama, na ni tondu we Jesu Kristo niwe
ndagucokeria ngatho kuri mundu warahuka rucini rwa mothe na kuri mundu uranyitanira na ni rucini rwa mothe waigua kiugo giaku ni tondu ni kiugo giaku kia magai. May you convince na rotu itua ria kubura Kristo uri muhonokia thamakira ngoro cia andu aku gweno ya masturbation kwaga kugoshithia kiugo giaku mirigo kwaga guteithia kiugo giaku mirigo ino ya rumena mirigo ino ya unyararani mirigo ino ya kurumana Jehova Ngai tuohore ni tondu we niwe huruko witu no tuhe kihuruko thiini waku Kristo Jesu niwe tumbura niwe Kristo muhonokia witu tuhonokie no tukure ni tondu we niwe mukuri ni ndagutia na ndaguthathaiya na ndakugosha ni tondu uri wa ma ndagucokeria ngatho ni undu wa kiugo giaku na ndatia kiugo giaku ndakinyihiria ni tondu kiugo kinene na kiugo kiri hinya na kiugo gitura riwona tene na tene urogocwo no roteka muno no roneneha ni tondu uri mwega no uri mwihokeku ni thiini waku na wa murugo Jesu Kristo ndagucokeria ngatho na ndagutia. Amen and amen. Ciandite thaa 5 na ndagika 4 tuikirie tugicokereria tuthi na mbere na kumuthathaiya na njira ya nyimbo cia guthathaiya roho tumuthathaiya na njira ya nyimbo cia guthathaiya. Tafarira NDIA-INI NDIKU cia guthathaiya Ngai. Theophilus TV Murata wa Ngai. Johana 4:23 hinda ni ikinyuriria Jehova Ngai aracaria aria mari muhoyaga na roho. Nikio nie Wangui wa KAHWAI tunyitanagira tafarira-ini ya NDIA-INI NDIKU cia guthathaiya Ngai tukamuthathaiya na nyimbo cia guthathaiya kiugo kia Ngai no roho tugathoma maingi megie guthathaiya na roho kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya thiini wa Theophilus TV Murata. Ino ni Theophilus TV Murata wa Ngai. Jehovah the hot tower, yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie, nenemeto. Negeretie, nenemeto. Negeretie, nenemeto. Monene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera kiroiga gutire mote wabara uthondeketo iguru riakwa ukahotana buru ibara nduira mbareno
njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene wa ita niwe ndehokera Sigimanero nedu manene munene waita niwende hokera negeretie nemetie mone negeretie nemeto negeretie nemeto chanzo cha uhai wetu. Ngai mwene hinya wothe nitwagutia nitwaguthathia nitwakugoca ruci-ini rwa muthi uri muthamaki na uri Ngai munene mwene hinya wothe mwene muoyo na we nowe mwene gikuo ni tondu Ngai niwe ututuragia matuko maria Ngai utwihokeire gukorwo turi guku thi niwe twagocana niwe twathathia ni tondu uri muthamaki owe wikaire giti-ini kia unene owe wikaire giti-ini kia uthamaki owe wikaire giti-ini kiu gitugiru muno gukira ite ingi ciothe na gukira kundu kungi guothe owe wikaire kuu gutugiru muno uri muthamaki owe urigiceirio ni araika akiri na ngiri 10 owe urigiceirio ni igongona theru cia kuruta igongona ria kugaturume igongona ria guguthathaiya ni tondu uri Ngai munene ni ndagutia na ndakwambararia na ndaguthathaiya ni tondu we uri Ngai ni thengio Ngai munene na Ngai mwihokeku in one unison Ngai mutura muoyo aserafi magwaga mbere-ini ya maguru-ini maku makamukaniria na mugambo mwe makauga mutheru mutheru muno niwe gaturumeka Ngai kwagirira niwe Ngai mutura muoyo orona ithuhete muoyo ruci-ini rwa muthi orona ithuhete mihomo ruci-ini rwa muthi Ngai mutura muoyo o ithu watukinyaniria muthenya ungi mathaa mangi hinda ringi gaturumeka uthingu niwe twanirira na tuga kwagirira niwe Ngai munene muno niwe Ngai gaturumeka uthingu
gutire na gutikana korwo ngitawe niwe urathamakira iguru matu-ini niwe urathamaka kuria matu-ini ugathamaka guku thi no yothe Ngai ugathamaka nginya kuria kuriku muno ni tondu witagwo Ngai mwene hinya wothe Ngai mwene uhoti wothe we wiki niwe twagosha we wiki niwe twatia we wiki niwe twenyihiria we wiki niwe twainamirira ni tondu ri Ngai munene ni twakugosha na twagukumia Ngai ni tondu atangiri wega turumika uthingu muthenya wa muthi ndagika-ini ici mahinda-ini maya Ngai mutura muoyo gutiri ungihota gutukinyithia orotiga we Ngai mutura muoyo uri wa kugosha no uri wa gwetererwo ni tondu niwe wiki Ngai atangiri hinya waku na uhoti waku Ngai atangire we uturoraga na maitho maku matha atangire we Ngai ukinyagia uhoti waku kuri ithue kwarahoka rucini rwa muthi tukona njara cia moko maitu igitamburuka Ngai tutingihota no indi niwe utumenyagirira Ngai niwe utuigaga we niwe umenyagirira mundu riria ari toro ona riria riri mihango-ini yake oro muthenya Ngai ukamenya riria turahihia Ngai ukamenya tukioya kuguru gwitu na iguru tugikinyukia ikinya gwa ikinya ni tondu we uri Ngai ukamenya tugitamburukia moko maitu ugakorwo uri hinya waku tumanite na thutha hinya waku ugakorwo uri ho Ngai ni tondu tikiria turiaga gihotaga gutuma tuthie ona tikiria tunyuaga gihotaga nginya kutuhotithia twarie riria muruthi riria murio kana mugambo gaturumika uthingu ukuma thiini wa tunu-ini twitu gaturume niwe wikaga uu gaturume niwe utuhotithagia Ngai niwe utuhotithagia tondu niwe Ngai gutire kundu kungi kana mundu tuheaga hinya ati kumenya wega guthomithio wega ni aciari ona ti kumenya wega guthomithio wega ni arutani no indi Jehova Ngai niwe utumaga tukinyanire niwe utumaga meciria maitu makorwo mari marongiriru ni tondu witagwo Ngai muturori ni tondu Ngai niwe uturoraga miaka yothe matuku mothe oro kuma turi nda-ini ya aciari aitu Ngai ni wamenyete no kamenya ati ni tugakorwo twihokeire mathaa maya we niwe twathathaiya na niwe twatu kuma guciarwo gwitu ureri-ini witu gaturume niwe ukoretwo ugituthamakira ni tondu ti ati ni twakinyirie mieri 6 nyakuria wega ona tete ni twakinyirie mwaka umwe tukihota guthie na maguru maitu Ngai niwe wa marongire njara cia moko maitu niwe wa cirongire moko maitu na meciria maya maitu gaturume niwe wa marongire ni tondu witagwo Ngai ati gutuika twatwikirie aciari ni undu wa miaka itu Ngai niwe watutwire aciari ti kugimara twagimarire ni undu wa uria twathomete ona kana ni undu wa miaka itu Ngai niwe watugimaririe thiini wa mundu-ini witu ona thiini wa kiroho Ngai niwe utugimaragia niwe tondu niwe uratwira muthenya wa muthi orokorwo twenyihiete twana tunini na nigetha Ngai mutura muoyo tuthamakire na nigetha Ngai utuhe kihuruko na nigetha utuhe kihuruko gia utauku wa kiugo giaku niwe twatugirie ni tondu niwe utumaga maundu mothe mekike kuri mundu uri wa kugocwo we wiki mumbi wa thi na wa iguru mundu wa guteithagiriria mundu weraga guteithiririe we wiki Ngai niwe wari kuo wiki Ngai niwe ugutura tene na tene watambukirie itu takienda wiki niwe wiro ni hinya na wiro ni uhoti Ngai mutura muoyo na kwa mugambo waku Ngai ugikiuga ni kugie ugikiuga ni kugie gaturume kwa hinya wa kiugo giaku turume indo ciothe igikorwo iri kuo riria maitho maitu matamburuka irima-ini Ngai niwe tukugocwo riria tuona mai makoria mahiga-ini riria riua riakanite no kuria mahiga-ini no maranyururuka gaturume niwe wa gwikirirwo gaturume niwe wa kugocwo tondu mai makioyo makoria mahiga-ini Ngai niwe ukoragwo ukimenya gaturume ni tondu ri Ngai riria miti miria minene muno igukura kuri irima koragwo ukimenya ni tondu we uri Ngai na niwe watumire indo ciothe ige uri wa kugocwo na uri wa gwikirirwo uri wa kombererio ni tondu we wiki niwe Ngai igana nori kuwa thino tukinyangaga mwana wa teri uria urikire ugikirirwo Ngai we niwe ui ni tondu niwe watumire kugia thi nyumu we wagayukanirie mahi na thi nyumu uri kuwa iria Ngai we
ya mbura gatũrũme maĩ makĩnyũrũrũka kũrĩa iria-inĩ Ngai gana na gĩthimi kĩa maĩ marĩa mangĩkorwo makĩiganĩra kũrĩa iria-inĩ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai rĩtwa rĩaku nĩ Ngai ũrĩa uragia mbura tũrũme maya nĩ mawĩko maku ũrĩ wa kũgocwo na ũrĩ wa kũrwo rĩrĩa kwĩ mũthenya ũrĩ theri ũgĩtũra thene ona ũgĩtũrĩra thĩinĩ wa andũ-inĩ othe ona kũrĩa rungu rwa mĩtĩ gatũrũme nĩwe ũkinyagia ũtheri waku nĩ tondũ we nĩwe wiki ũtheri Ngai nĩ tondũ we ũrĩ wa kũgocwo na ũrĩ wa gwĩkĩrĩrwo Ngai minene gatũrũme kau thĩngũ nĩwe ũgĩtũmaga gĩa nĩwe ũtũmaga kũrĩa Ngai mũtũra ũrogocwo na ũrotũgĩra mũno mũndũ iria gũgũkumia gatũrũme twerirĩria gũgũthathaiya twerirĩria gũkũgoca rĩu twĩna mĩhũmũ rĩu twĩna ũhoti Ngai ũyũ witũ niwe wĩkĩrĩte rĩrirĩria thĩinĩ witũ nĩ tondũ Ngai ũkatũtigithũkania na kũiganĩra Ngai ũgatũhe rĩrirĩria ũgatũhe anja baba nikio twĩnja-inĩ ciaku Ngai tũkwĩrĩte atĩ we nĩwe Ngai we nĩwe kĩambĩrĩria gaitũ we nĩwe Ngai thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ we wiki nĩwe mũthamaki nĩwe twagoca na twatũgĩria rĩtwa rĩaku atangĩrĩ we Ngai wanatũnyita guoko atangĩrĩ we Ngai wanatũtongoria na ithuĩ tũtingĩanahota Ngai wanakorwo na ithuĩ we tondũ nĩwe ũthamakaga ũkaigua tũrũme ũthamakagĩra magũrũ maitũ magakinyũkia ũthamakagĩra tũnua twitũ thauti ĩkauma ũthamakagĩra matũ maitũ tũkagĩa mĩgambo ũthamakagĩra nginya meciria maitũ tũkahota kũgĩa na rĩciria nĩ tondũ nĩwe Ngai we wa gwĩkĩrĩrwo thamaki wa thamaki wa gwĩkĩrĩrwo nĩ tondũ we rĩ Ngai wa ma ũthamakagĩra mathĩna maitũ magatuma tondũ nĩwe Ngai ũthamakagĩra kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ witũ Ngai na nĩgetha gĩkũgocithie na gĩtũteithie Ngai twerirĩria gũtũra tũkwĩnyihĩirie nĩ tondũ nĩwe ũthamakaga nĩ tondũ nĩwe wiki Ngai tuire tene na tene owe ũgũtũra tene na tene the God the dwelling of all generations Abba Father niwe twatĩra niwe twambararia niwe twagoca nĩ tondũ niwe wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene nĩ tondũ niwe ũthamakagĩra thĩ ĩno yothe Ngai ũiganagĩra ngoro-inĩ citũ orona kaiganĩra thĩ ĩno yothe nĩ tondũ niwe ũthamakagĩra andũ othe nĩ tondũ we ũrĩ Ngai we wa gwĩkĩrĩrwo gatũrũme we wa kũgocwo mũthamaki wa thamaki we wa kũnenehio nĩ tondũ we wiki niwe Ngai munene wa nene niwe twanyiheria thamaki niwe twagoca nĩ tondũ niwe mũtũhei muoyo Ngai nĩ tondũ niwe mũtũigi muoyo Ngai nĩ tondũ niwe mũtũrori gatũrũme mũndũ no anogio nĩ mũndũ no ĩndĩ we Ngai ndũnogagio nĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai ũtũraga ũtũrorete ũtũraga ũtwĩhokeire mathane maku Ngai ndagĩka nĩ ciaku Ngai no wĩke ũrĩa wothe ũngĩenda nacio ndagĩka na mathaa nĩ cigũtũra o ta ũrĩa we ũtũraga Ngai mũtũra muoyo mũndũ nĩ agathira mũndũ nĩ agakorwo atarĩ ho no ĩndĩ mathaa maku Ngai megũtũra o ta ũrĩa ũtũraga nĩ tondũ nĩwe wagayũkanirie mũthenya na ũtukũ ũkĩgayũkania nduma na ũtheri nĩ tondũ mathaa na mahinda nĩ ciaku nĩwe ndagoca Ngai mũtũra muoyo o we kiugo gĩaku kĩiyũirwo nĩ hinya na nĩ ũhoti gatũrũme ũrotũra ũgocagwo gatũrũme ũrotũra ũtĩagwo o we mũtũkũ when we did not deserve Ngai ũgĩtũhonokia ona rĩrĩa tũtagĩrĩire Ngai ũgĩtũtua ciana ciaku nĩ ndakũgoca na ndagũtĩĩa nĩ tondũ ti kwa ciĩko ciakwa nĩ tondũ ti kwa mawĩra makwa Ngai no nĩ tondũ we nĩ wanduire mbere nĩwe watũmire nduĩke mwana waku nĩ tondũ thakame ya gatũrũme nĩ ndagũtĩĩa Jesu Kristo we wotigire ũthamaki wa igũrũ ũgĩũka gũkũ thĩ ũkĩnyarirĩka nĩ ũndũ wa mũndũ na nĩgetha nduo mwana waku
nĩ ndagũtĩĩa Jesũ Kristo, nĩ thengio nĩ ũndũ wa wĩra wa mũtharaba, nĩ thengio na nĩ ũndũ wa arĩa marĩ kuo tene, arĩa matũmire tũkinyĩrĩrwo nĩ kiugo gĩaku, gatũrũme ũrotũra ũtĩagwo, gatũrũme ũrotũra wambararĩtio, nĩ tondũ we ũrĩ wa ma. Ngai nĩ ndakwenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ ndakwĩnyihĩria na nĩ ndakũgoca nĩ tondũ we nĩwe wiki, we nĩwe wiki ũgũtũra rĩu ona tene na tene. Thamaka nĩ tondũ nĩwe Ngai, thamaka nĩwe mũrũthi wa Juda, thamaka nĩ tondũ we nĩwe Ngai mũtũra muoyo, we thĩinĩ waku gũtirĩ gĩkuũ, rotiga gũtũra tene na tene. Ndakũgoca Ngai, ndagũthathaiya na ndagũkumia na ndaumbũra atĩ we nĩwe Ngai ũgũtũra rĩu orona tene na tene. Chanzo cha uhai wetu ni wewe Baba, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakuinua. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Johana 4:23 hinda nĩ ikinyu rĩrĩa Jehova Ngai aracaria arĩa marĩ mũhoyaga na roho. Nĩkĩo niĩ Wangui wa Kahwai tũnyitanagĩra tabarĩra-inĩ ya NDIA-INI NDIKU cia gũthathaiya Ngai, tũkamũthathaiya na nyĩmbo cia gũthathaiya kiugo kĩa Ngai, na roho tũgathoma maingĩ megiĩ gũthathaiya na roho, kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday, ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia mũthenya. Thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yaro
Ai ai ni wega
kinya iguru nijui no ngahotana nijirigirire gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu hatari kanya nijui rugendo-ini rwakwa hinya no ti muingi mahetwo ni Mwathani ire igogetigira hinya wa Saitani gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu rugendo-ini rwakwa nijui nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. oro wega ni urathimitwo ni nyimbo iria ciothe tuthiite na mbere kwamukira thini wa tabarira ndini ndiku cia guthathaiya no roho ngwihoka no uragithathaiya uri gwaku mucii ni horo wa gutambura Ngai ati niwe munene wa na niwe mbere ya maundu mothe because in Genesis he says that first God created nayo Revelation igatwira I am Alpha and Omega niwe Ngai niwe kiambiriria na nawe kirikiro kia maundu mothe ni hari na bata tutia uyu mwambiriria wa maundu mothe na wegithi ti Ngai ritwa ria kirirogoco riu urona tene na tene. Karibu sana na ni ngatho we uthiete na mbere na kunyitanira hamwe nanie njitagwo Wangui wa KAHWAI na turi thiini wa tabarira ya NDIA-INI NDIKU cia guthathaiya Ngai ire gukinyagira kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday wona cianda thaa 4 kinya ciande thaa 6 cia muthenya na ni ngatho we unyitanagira hamwe na ithu. Asanteni sana tuthiete oro wega na ihinda riri ndira gutambura riothe maranyitanira hamwe nanie mweneria ya nenda-ini na roho tuthiete na mbere kumuririkania ati muthinjiri munene wa kanitha wa Theophilus TV Theophilus Church nawe Bishop John Githire we ungienda kuona Bishop na mukore kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church mwena wa Njatha-ini niwe kiri headquarters yake ya kanitha cia Theophilus ni tondu uyu toguo kanitha uria tukoragwo naguo ni turi na makanitha maingi mwanya mwanya na we ungienda gutucerera kana uthiete kundu kuingi wagite kanitha urakuhe kiugo kia mana kia uthingu karibu sana thiini wa Theophilus Church tondu ni turi na kanitha wa mbere niguo our headquarters niguo Theophilus Church Njatha-ini kuria kwa ihinda riri ungienda kuona Bishop John Githire ari kwambiriria thaa 2 cia ruci-ini oro nginya thaa 7 cia miaraho ungienda kunyitanira nake karibu sana mwena wa Njatha-ini ni turi na kanitha ingi mwanya mwanya ungienda kunyitanira na Reverend Rachel Wakuria no ucemanie nake kuria Theophilus Church mwena wa Githurai 44 na wagithurai 44 na roho ngienda kunyitanira na kanitha cito kanitha uria gukuhiriirie turi na Theophilus Church kuria Kawangware 46 oro haria Sokoni Stage building ine itagwo Tumaini Plaza turi na kanitha kuria mwena wa Joska Theophilus Church Mtaria turi na Theophilus Church ha Kenyatta Road turi na Theophilus Church kuria mwena wa Thika haria gatitu handu hendagio mburi akuhena kanitha uria wao etagwo alright etagwo chosen kaive all right wakirigana no haria uguo Thika haria gatitu utanathie gwika atia kuingira na Thika haria Chania ukirio hau gatitu all right tukiri na kanitha kuri mwena wa Githunguri nikuo kuria Kagwe kanitha wa Theophilus Church mwena wa Kagwe ni kuria andu a Githunguri Kiambu karibu sana Theophilus Church Kagwe andu akuria miena ya Limuru ni kuria Ndia matura macio mothe karibu sana tondu twina kanitha haria Limuru Theophilus Church Limuru haria town ine karibu sana we ukiri mwena wa wa Nairobi na Kiambu kuria mwena wa Naikuru ni turi na kanitha Theophilus Church Nakuru ada Pastor Dani wa Karaja na ni ngatho ni andu ariothe mari ashirika aitu a Theophilus Church asanteni sana na tukirorete mwena wa Mabatha kuria Malindi turi na Theophilus Church mwena wa Malindi watu wa Mombasa tuko asanteni sana ariothe manyitanagira na ithiini wa kanitha-ini cito ona we nyitanagira na ithu mwena wa online uri thiini wa bururi wa Kenya kana nja ya bururi wa Kenya ario othe ashirika aitu a online asanteni sana na ritho manyitanagira na ithu mwena wa screen itu ni ngatho ngakiona mwende mumo asante sana ni gukorwo wi tuned Ngai wa moyo akurathime muno na gwike maundu mega na mamagegania
Gakiona my sister Monique, asante sana. Wakija praise God my sister, karibu sana. Asante sana Monique well tuned. Kuma mwena ureko Scotland. Asante sana. Sanfil Gashiona wedugitigito na thutha ukiri mwena uri wa Doha Katalo gakijira tuko pamoja sana. Thank you. Online church members, welcome all. Let's hear the word of God together. Amen. Asante sana Sanfil Gashie. Asante sana Catherine Wajogono gakiuga amen. Grace Wamwagi wakiuga amen. Negatho gakiona Jane Kafura, amen. Asante sana Jane Kafura gakiuga ni urathikiriria na roho ni utufuatiriria oro wega. Sam Kush wakijira pamoja in sana. Negatho watching and listening. Asante sana pia Sanfil Gashie dukira mutaboine. Negatho Ngai utashejagia, amen. Mahinda mari mothe, amen. Ngai utashejagia. Johnny Goge ni urakiurite kuma kuria Gatondo North haria gitua bajeshi ya ndethi ya nduthi. Asante sana Johnny Goge. Negatho John Mwaniki, negatho all the way from Kasarani Mweki. Asante sana Irene Nyambura, my sister all the way from Molo. Asante sana negatho Sanfil Gashie dukira mutaboine. Kuika mama we present muno kuma kuria Daru mwena wa Gatondo. Thank you so much Gatondo South. Keti Waji, amen. Wakiwa niguo Ngai, amen. Glory to God. Asante sana Sanfil. Keti Wanji, asanteni sana Ngai wa moyo murathime. Yes tuko nayo. All right, asante sana. Negatho ni ariothe mathite na mbere na kunyitanira na ni ruci-ini rwa mothe. Ni ruci-ini kana riu ni miaraho bro. Bro ni makire ni ndiriki kimu makirie tondu thini wa studio bro ndakoragwo ikiakorwo na camera operators no head of camera operators. Asante sana bro ni gukoragwo onyithiriire mwaro mwena ucio ndikio nikio githikiririe uguo. All right. Ndio ni hatarathie wega no muthene mweri cigana bro na rikana mweri cigana mweri 15 15 tugatagate ka mweri. Ngai ni mwega na Ngai ni mwihokeku na Ngai ni mwega mahinda mari mothe ngamugosha na ngamutia na ngamwambararia. Ndio kana twambe tuikirie twamukira rwimbo rumwe rwa guthathaiya njokererie njuge kwa heri na si ndio twambe tucokererie mwena wa production twamukira rwimbo rumwe rwa guthathaiya nigetha njokererie ndirihe tafarira. Yaku Jehova ndegetheru kureire maciothe na ndegetheru gukira riũa na gukira mweri hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Uhotine waku na uthamaki na uoreri na tha no tugina kuonokania imoko-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ni Jehova we mwarikanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcayo wathuri na tumiana nake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
rwimbo rwega muno rwa kiroho rukainwo oro ringi ni Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachel wa Kuria. Giti kia Jehova ni giti gikiete atia giti githeru. Alright, tugatia Ngai na tukamugosha na tukamwambararia uyu watu he ihinda riu. Ngakiona ni guonete Martin kuma mwena uriku, kuma mwena wa Air Force. Asante sana Martin ni gukorwo wi tuned thiini wa tafarira ndini ndiku cia guthathaiya Ngai. Asante sana Monique, ni ngatho rathimwo ni Ngai. Mama Roman, asanteni sana. Alex pia nilikuwa nimekuona. My good friend aitagwo Nicholas Omondi, asante sana my brother from the other side of the lake. Ni ngatho. Sami Kamau onawe ndugugitigetwo na thutha, asante sana. And Jose, my good friends since the days of Nairobi Technical, asanteni sana since the days of CU Nairobi Technical. Ni ngatho tugatia Ngai na tukamwambararia ni undu wa gukorwo ni atukinyaniria ihinda ria gukorwo ni ihinda ria gutiriha tafarira ino. Ritwa ria Ngai rirogoshwo, ritwa ria Ngai rironeneha ni tondu niwe watuma tukinyanire oro wega. Atuma machini citu citwathikire na ciathikire kiugo kia Ngai, atuma kamera citu cietikire gwika atia go capture, ni tondu ti camera operator wagituma ni Ngai pro pro hauna ni areka ati na raini akamutwe. Alright, wa producer na githeti Ngai wagituma tukinyanire ni gukorwo ni kiria. Alright, tugatia Ngai no roho na kio kianyu na ugi wanyu, your wisdom and knowledge. Tugatia Ngai ni tondu niwe watuma tumihuthire oro wega. Ritwa ria Ngai rirogoshwo. Ngatho kuri Ngai, ngatho kuri management ya Theophilus TV aya matwetikiritie gukorwo tugitafania tafarira ino. Asante sana. Ngatho kuri producer wakwa wa umuthe etagwo in absentia no kwa ihinda riri ndiri na Jose Derito ni etagwo Jumaina. Asante sana Jumaina ino gutuma tafarira ino ikinyaniriro wega. My camera operator muthenya umuthe kana hindi ciothe agitagwo Pro. Asante sana Pro na ritha matema itemi thiini wa tafarira ino gukinyanira oro wega. My assistant person tagwo Morin Joroge. Asante sana Morin. Ni ngatho roho ngagucokeria ngatho we wanyitanira nani uri wa bata muno. Ngai wa moyo akurathime na Ngai wa moyo gwike maundu mega na mamagegania na wapenda sana pia. Wenye wote tumeshirikiana na wao hapa pia nyinyi na wapenda sana. Tutikanirie hamwe kirathimo kia Ngai ni tondu kirathimo kia Ngai gitangikorwo gitare mwena ithu ni no tutigitangike muno. Eke twitikanirie nakio kirathimo kia Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru akiroikaria ngoro ici citu riu orona tene na tene. Amen and amen. Tafarira yuma NDIA-INI NDIKU cia guthathaiya Ngai na ni Wangui wa KAHWAI. Nginya tukionane muthenya wa rucio. May God bless you and keep you.